Ndigiriganirwo gucoka we wandikanire kuga ni wega reke kunyitwo geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya Murang'a haha turugamite hetagwo Thamuti tukite kundu gwitagwo Thamuti Coffee Factory na wira uria urutagwo kirutwo guku ni wira mwanya mwanya na andu ani mehotanire gwakinya ni uhoro wigie uthondeki kana gukorwo marimite kahua na njira iri yagiriire andu aingi manager kimiti tutware tafari ya guthie kuri arimi a kahua aria magotete gukorwo manyitanite na makarima na njira iri yagiriire muthenya umuthi ndukite githomo kiria mokinyitanite magakorwo magithoma me hamwe tondu tugaga nyumba imwe iciraga ino tuku na muthenya wa umuthi twenda kuigua atiriri niki kiu hihi gitumite makorwo makirima kahua na njira iri yagiriire na niki kahua gao gakoretwo gakiuma ge AA ningumwira AA niki na AB niki ni undu wa mana mangi maingi tutietinda haha chai na karara reke tuigire tumenye uria ukihana hakiri undu ungi tuganire hamwe twaririe ndigiriganirwo gucoka kamu twende tukasome uka kadiri ka ikuruke haha tuone mulimi uone mulimi ni njitagwo John Chege ngoragwo ndi agronomist wa kahua njira nguhi niwe tuga mutaaramu wa urimi wa kahua irakwa ni guthomithia arimi uria megutungata mumera uyu wa kahua undu tuga thiri imwe ni kugia na kilo nyingi hari kahua kogwo twi guku kundu gwitagwo Kariwa kundu gwitagwo Thamuti PLC ni Mutito Factory mwena Kandara na nikuo tuma na githomo tuguthomithagia arimi horo igie gutungata kahua twathoma maundu maingi tuthomirie horo wa guceha tuthoma horo wa gwikira fertilizer kuma hau ni tugagithoma uhoro igie gwitungata kahua na gugahe irio iria ciagiriire nicio twagithoma na hau na kuma ho no twagitariria mirimu iria ikoragwo thiini wa kahua na twagitariria uhoro wa tutambi turia tuhutagia kahua na twakionia arimi tutambi tuothe ni atia tungika ni atha turigiririe kahua gaitu gukorwo kena mirimu na gukorwo kena tutambi. Good, bona Chege kiria tukwambiriria ni kahua gaka ni muthemba uriku gaka kahanditwo guku? Kahua karia tukoretwo tukirima mwena wa Murang'a ni kahua karia gatene ko tuga ACL cio nicio variety iria tukoretwo twinacio no riu nowadays ni tondu uria kahua kau gatene karahutio ni murimo ta wa CBD murimo ungi wa leaf rust wakora kena challenge muno hari murimi kurima kahua kau ko igakinya handu tukona undu uria mwega tungira murimi ni tucenjie variety iria cia tene cia kahua gatene netha tugie na variety ici ciekuo koguo nowadays ungithie migunda ni ukora arimi aingi mena kahua ka ruiru makahanda na angi magaciarithania no karia kaingi karia twinako ni ka ruiru ka muciarithanio kau niko kahua karia twinako kaingi muno thiini wa migunda aciarithanitio karia gakoragwo ke resistant he murimo wa CBD na murimo wa leaf rust turugi na tutambi turia twanakorwo tukigia murimi wa kahua ona ningi mirimu iria ikoragwo muno ikigia murimi wa kahua hii ni teriko thiini wa kahua gaitu kuri mirimu gwajia na mirimu iria affecta muno arimi a kahua ni kuri na murimo twita coffee berry disease na murimo wa coffee berry disease ni ugakora thanda ta iria ci haha thiini wa ruhonge ruru thiini wa kahua ni cia hana boni na ungicihinya uguo ucihinya citikoragwo kindu thiini na unginyita kihua giaku ukinaini uguo ni guiteka ciekaga atia guiteka ciiteka ucio twita coffee berry disease murimo ucio ungi tukoragwo naguo ukoragwo kahua-ini ungirora kahua karia gatene variety iria cia tene ungiinamia mathangu na guku rungu ni ukuona kwina tu spot twa white na ungiruta ithangu rimwe riu rina ga spot wina nguota ino ya white wiki uguo wona spot icio ciatigirirwo iyo nayo tumitaga leaf rust kana bithari ko iyo ni mirimu iria common muno affectaga arimi ingi thiini wa migunda na arimi tumeraga atia ungiona mirimu ino ni yoka thiini wa migunda yaku he makinya maria ubatie kurumirira kana maria ubatie gufuata nigetha urigiririe thina uyu wa mirimu ino gukoragwo ikuo gwaku mugunda nigetha uhote ku increase production yaku tonje na murimu uyu wa coffee berry disease na murimu uyu wa leaf rust tondu ni citwaranaga hamwe ko ndaiga CBD ni haria ukoraga kahua ni kahana boni haria ge haria pin head ni kaima hau kanje gwithondeka tunyegerera uguo ukona gothe ni kahana boni wakahinya gatireke koguo twiraga murimi atia kihonia kia mirimu ino ya CBD ni undu umwe rera miti iria micwa
ucio ni undu wa mbere ukorwo ina mite mithemba eno ni twitaga matoto kana masakasi maria macua tondu masakasi ma ni mahotaga ukorwo na immune strong ya kurwa na murimu uriku ino wa CBD na murimu wa leaf rust kindu kiu kingi twiraga murimi make sure no waceha kahua gaku na njira ire yagireire tondu murimu wa leaf rust na wa CBD yukaga tari heho kugo kungikorwo gutumanite thiini wa mugunda gwaku murimu niguo thia na mbere gutherema no ngikorwo cehete gukahinguka uguko hatukite na kahua gaku gakorwo ge sawa kugo kindu kiria kina bata muno ni kurera miti iria micua na make sure kahua gaku no waceha na njira ire yagireire toima hau uhoro igie guceha kahua twiraga murimi he kindu getagwo hygiene thiini wa mugunda wa kahua no kore ta ru ruhonge ruru rwi haha no ruo rurwarite kana no ruo rwina CBD twiraga murimi weherie icio ndwaru tondu the more ciraikara haha noguo ciguthii na mbere na gutuma murimu uyu wiki atia guthereme kugo twiraga murimi ici ndwaru ucihurure angikorwo ni cikinyitie gikiro gia gutuika boni icio no citue boni no angikorwo citikinyitie gikiro gia gutuika boni twiraga murimi ucicine nigetha murimu uyu wa CBD ndugakorwo githerema thiini wake thiini wa mugunda waku kugo niyo twitaga hygiene ukaruta iria ciothe ciikite atia cirwarite kuma hau twiraga murimi warikia gwika uguo make sure no wahunia kihua giaku tondu ndungihura kihua giaku ndawa utakihunitie kugo kindu kia mbere kiria gibatie gukorwo gigithie na mbere hari muti wa kahua ni kuhunia njira muico twira murimi no wageria macio mothe no waceha no eruhia miti no wahunia na no wakate maundu macio mothe ni ukoraga maundu maya mothe weka ni marema tondu murimo wa CBD dawa iria ciothe tuhuthagira ni cia kurigiriria no ti cia kuhonia kugo dawa iria tuhuraga ni cia kurigiriria murimo uyu ko niguo njira murimi wageria maundu maya mangi mothe marema the option ya muico uhure dawa na dawa program yayo ni nene tondu twenjagiririo haria kuma January tugathie uguo turikireirie kina haria December ine no he undu umwe gwenda kwira arimi kana kumateithia angikorwo kahua gaku ni karoiro kana kabatiani na kahua gaka gatirahia nduka introduce dawa cia CBD tondu hindira introduce dawa ici cia CBD kana cia leaf rust kiria ciekaga dawa ici cininaga thigari iria cie thiini wa kahua gaka gagacia kuhia kugo kahua karoiro kana kabatiani tutikahure dawa cia heho iria nditu tondu kwi dawa ungihura kahua gaku gatarahia gakanjie gwika atia kanjie kuhia kamuire tuikiire gicunje giki kia mbere ni wega ngorwo ngimenya atiriri scouting ya kahua yagirwo gukorwo igikwo atia okay scouting ya kahua ino ni njira ire imwe tuhuthagira kumenya murimu uria wi kahua-ini kana gatambi karia gakoragwo kahua-ini na tuga scouting ukimeka tuka hari kihua ta giki twinakio haha thutha ukarora mathangu na guku thi ukarora kana ni ukuona kwina kundu kwina gatambi kenyitireire ringi no ukore hena kigunyo kiingireire haha ukakora karuhonge gaka ni komite wakora athie guo wina magathi maya maku ungirenga uguo wakora hena kalima ke hau ni ukumenya weka scouting kwina kigunyo gitagwo yellow borer kiu ni kiingira ningi hindi ureka scouting mathangu-ini maya maku ni ugukora mamwe mena leaf rust ni ugukora mangi mena CBD kugo twira murimi ugika scouting hari miti yaku igana rimwe aya miti 20 random woe haha laini ya mbere no woe ihwa igiri laini ya keri hau gatagati na haria muico ungiona thina uria wonire laini ya mbere na wona laini ya keri na wona laini ya gatatu iyo ni dalili ya ukuonia thutha wa gwika scouting mugunda uyu waku wina murimu kana ina gatambi fulani na hau niho twira murimi atake action yewengi either ni dawa kuhura kana ni dawa iriku akuhuthira nigetha agikie undu ucio wagereire ni gwenda muno twike kindu gitagwo demonstration ya uria mundu agiirwo guita lime na ningi ni gwenda gotuonie tondu ndirona arimi marugamite haria tuthie ho nigetha utuonie uria twagiirwo guita lime uria twagiirwo guita fertilizer ona uria twagiirwo gukorwo tukirima na thumu na kweheria thumu uria wagiirwo gukorwo giko tiguo mwirori hatiri ndutanganja ndira tukinyukie tuthie haria arimi marugamite haria nigetha tuthie tuhote kuona uria magiirwo gukorwo magiita lime no ningi uria magiriro gukorwo magiita fertilizer gwakinya ni gutungata ikihua giaku tongoria na nie ngume thutha yes twethie ukaru tuthie tukarime ogo ndenda nyonanie gwikira lime kihua-ini giki netha ithuothe tuone uria lime ikiragwo na tumenye twatuo kwamikira tukamikira na njira hana atia migunda ithu ndihana o tubatie gwikira lime haha koguo kira twika thumu uria wothe wi haha kaeheria atia kaeheria uguo so grama na matano ciathie ha
hake hwa kimwe koguo hale tutiikira pio au atire na problem so warĩkia ũguo nyamũ ĩno ngĩmĩtiga ũguo kũngĩũka rũhuho nĩkĩka kũmbũka yũmbũka kuo nĩkĩo ngũkwĩrĩte o kareki gako kũhũthagĩra ũke nako ũguo tu gatukana na kĩ ũguo tu athombocania ũguo ate gũthika aca ũbatiĩ kũmĩtiga ndukũ mũgwanja wega ĩhĩe nĩ riũa aca ona ndũngĩkĩra thumu hena ũritũ hau ũguo nĩguo tũgeke mĩtige ũguo ndukũ mũgwanja nĩgetha ingĩre wega Fertilizer itũ nĩ aiganĩra warĩkia ũguo ũngĩkorwo ina thumu wa mahiũ irebe rĩmwe na ũkorwo thumu ũrĩa ũyũ witũ nĩ mũhinyu ũcio naguo wĩkĩre ha wĩkĩre atĩa wĩkĩre ũguo kĩhũa gĩaku gĩkorwo kĩrĩte sawa na hau twagweterwo horo wĩgie haria uria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩita bataraitha itũ na twarĩkia gũkorwo tũgĩkunĩka hau nĩho tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya nginya ũhoro wĩgie dryer ya kĩndũ gĩtagwo kahũa tũkorwo tũkĩmenya hihi momithagia kahũa kao na njĩra ĩrĩkũ ona ningĩ kahũa gaka gakoretwo gakĩrĩmwo gũkũ karĩmĩtwo na njĩra ĩrĩkũ ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ coho tondũ gũkũ tũrenderea gũcama bataraitha na tĩri